Ekũĩrwo ere a ũici nĩo marathĩtwo na kũragwo nĩ mũikari ũmwe ũrĩa ũrarĩ na marũa ma gũkorwo na mũcinga rĩrĩa marahobanĩirio makĩiya indo cia ngari nyũmba-inĩ ĩrĩa yaikaraga Githunguri. Nĩ kwenda mekwendaga kũiya ngari, gũthĩnja ngari ya neiba haha itũra. Nĩ mekũrutanĩtie mabati na makarutania kũndũ kũmwe na twakora matinakorwo marĩkĩrĩirie ũhoro ũcio. Komanda wa borithi wa Kiambu Kioi augĩte yuma batoni ya mĩkora ĩna ĩrĩa ĩkwambĩte kwagagia kombori na gũcoka gũkũra indo cia ngari cia aikari. And the two of them have been fatally killed, while two have escaped to other areas. And we believe they have also escaped with injuries. I can see that this is an act which has been taking place within Githunguri area, and not only Githunguri, we have other areas. But for this particular one, they have been vandalizing vehicles within Githunguri area, and most of the spare parts which they steal, they move with them to Kirinyaga Road where they are selling them. Aikari marauga nĩ makoretwo makĩagagio nĩ mĩkora ĩrĩa ĩratua mĩciĩ na kũiya, na nĩ magathĩrĩirie borithi gwĩtĩka ikaya rĩao na ihenya. Cia ũici na andũ kwananga indo ciene. Na rĩu nĩ tũraragia thirikari ya gũkũ kana no ĩtũteithagie tũkorwo tũgĩteithĩka makĩria tondũ ona indo cia mĩgũnda nĩ ciyagwo na maũndũ maingĩ makahapeni gũkũ. Nĩ thengio thirikari nĩ ũndũ wa kũnyita andũ ta aya marananga indo ciene. Koretwo magĩtwagagia tũkaigua inegene, ona angĩ makaiyaga ng'ombe gũkũ ũguo na makohoraga ngari, ona gwĩ kũndũ na gũkũ ũguo gũtatigagwo ngari tondũ andũ wa ũtukũ gũka makohora magũrũ, makohora ngari. Komanda wa borithi Kiambu nĩ arutĩire mũkana mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagagia aikari matũra-inĩ ma Limuru, Rari, Kiambu na Thika, akiuga mbũtũ cia ũgitĩri cirecemba kũhũrana na ekinaĩ. I have enough resources and I have also enough personnel to deal with them, and we are not going to condone this kind of menace at all. I would also like to give warnings to those also the border operators who are operating using knives, stabbing people and snatching people phones, especially within low areas of Katongora and Motonya. We have another syndicate which has been operating within Nijunja, Kiauria area, and another syndicate now which is operating in Thika. We are out for them, and we are not going to relent until we clear this menace. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.